senior haha, Pastor Sir James. Raina sina, raina sina gene ya kuretiro kera haria ho. Ukareka. Ukoko wewe timing eh, haria okurirehera. Pastor Sir James ni our senior, twena Pastor Mwangi Zakayo, na nigwenda tumuhurira ruhiru wega. Na nigetha turehere ngeithi ciake na cia our bishop. Mofera. Muriaga inyothe mwathani arogocwo ungikeigiguo ni kuigua wega ngeithia tu ni kuigua wega. Thank you very much. Tagwa Sir James na darora mutungateri Mwangi Zakayo na mutumia wake. I am overwhelmed. Katotige tondu ngai kuri kundu arutaga andu e muti uyu guo. Yes. Na gaiti mamu wa mundu. Yeah. Na twirane gaiti cucu wa mundu. Eh. Na tiguka wa mundu. Na gaiti wa mundu umwe. Asa ni bitu. Amen. Na gai detagia CV ya mundu. Mm. Ate hari akianda handikwo referee. Eh. Ate ne amarakuriba otuike kina. Gai ekaga uri akwenda. Amen. Gai akenagi uri akwenda. Amen. Ne akenetie family ino. Eh. Na gakenia kanitha wake. Appreciate family, no. Amen. Dina gaidisha mothi kafu itu. Mothi kafu JJ. Nedera dhile kumweza Hawaii. Nedera mwela nigweda. Atule hege ikarogiki. Todu ni morwe. Arajira nduwa mehango yake meiki. Eko negera mutumia wake. Tuke nake. Nake mutumia wake dane yo. Daigwa dina dhina guka nake wiki. Tony Mura go book it again, Metada. No, we go well. Nicoga, the Kajimote, Quaganake, Nadikai, Kanya Hamanaka Gurmoki, Lydia Nadimura, Nadimura, Lydia Monaki, Nakamutumia, Lamudicavo, Okanamutumia, Aqua. Wow. Look at Mutumia, Quaroga, me, eh? At Wiko, go to Nueva, the Kagaroga, my grace. Amen. My beautiful wife. Amen. Ikoguo. Wonderful. Wonderful. Amen. Eh? Amen. Eh? Oka. Kagu soka ajade. Hei. Netu ya tekerile tole soka trole nako. Na mutumi yo, ni muru teteko wa Mwangi Zakayo. Aya. Koguo, ni majirani na mudu ugeto wa Nwarulens. Waduke gaithani. Thank you, mutu gatiri wakwa. Amen. Pastor sana, muduri wakwa. Amen. Mwadha ni agosho. Bwana sifiwe. Jetawo murugi na nyumete nyere kondo gwetawo mukorwa ine gakendo na ndimuhonoku nie ndiaragia muno ngendo kwaliria Mrs. Pastor uka mwali wa fafa ile toko horeire ime theino otugata uyu watu otugata atugateriuka amen ni wega ngwaliria yaku ina nie mwali wa fafa tondu ni gwendete amen. Oh. Amen. Congratulations. Amen. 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 Ni dire na maudo maige. Dina miaka 17. Ndugataga mutugateri. Kogwo nawe ri. Ni higora mbereirie. Na ni ukwihe hinya thini wa gutugata mutugateri. Na ri kuri undu ngwenda gukwira. No sure. Ni covenant yo ya line. Line kata. Kata hiyo line mara moja. Kata hiyo si line Q. Hata hiyo, hiyo ni yu na ilifungwa. Otugata waku ni munene muno. Thaini wa nyoba ya gai. Na thaini wa mushi waku. Na thaini wa furuli. Na thaini wa kere degeke giyothe. Gwira niki. Uhoro wa Jesu Kristo kutuwa roho role ya mwega. Waki nyanagera nitodo wa atumia. Atumia shio metaguo u. Meri mumagidari. Maria munyi na wa Jakufu. Na Joana. Asio ginya niyo mame nire mwadha ni Jesu ni aliokete. Kwa huo, otugata waku, leke wako wole igoro mono mono, mahida marea, alea maroka kuko hiyo horo wa motu gateri, maroka halewe, oka mahema mato maku, no wera ini yaku naga yikoro wele igoro mono. Neto adu asio niyo tuweta galere, alio hao, adudu yao, ya anafii, alea meraga elisha atea, nyura amenya mudhuli waku. Ena mo shirikora mutumia wena haria. Ukameraga ene jo ina onegwe katea.
Nego kira. Mwathani agocwo. Yodo ucio ri ikara we na uge thini wa nyumba ya baba. Amen. Zipora niwe waruithirie kahegake. Nire onire Musa ni agweka atia. Ni akuragwo ni Ngai. Ngai ona igogo na riu ndoragire u. Musa Abigaeli nire amenyire muthuri we. Ni arega gwathikira munene wake. Nige kerimo akemenya atiriri. Woya magongona ndwarire Jehova Ngai nigetha mucie witu hone. Ikara na uge. Maida maro atugata moro apapa. Wow. Amen. Niwe ogiragia Mutumia hujie we. Kira. Laini yo ni ahingukira. Toka apa. Laini yo ni kiu. Ino kere soke huji. Laini kiu. Ere soka I dunya maguta. Pastor Mwangi. Laini ni kiu. Kiria. Kiu. Appreciate my wife. Ndiamurutete na kuvara. Ndamurutete kiongone ni gya pefa. Wow. Ugo no mudu murikiru. And she is my strong pillar. Wow. Just that. Amen. That is why I am who I am. Oh yes. Odosi oge. Awe ya jamadini. Kwa rufaga. Huko ndogo dhokiri ya dwagai. Okamo utumia amodikafu. Appreciate. Phyllis Getahi. Nwe njina wito idu othe. Na Pastor Buru jetekirie jugere haha. Toro ni didikirwo muno ni maundu mweri 26 mweri 26 wa gatatu on Sunday niguo ndirahatikirwo nyabata kiro kiu kingi toro ciarane cingihire na ri duke reverend apostle haya niguo hote kulera twana tu tungituwa ah kogo ordination ti ordination itago elevation kogo ni gukirio gikiro kiu kingi amina kogo kuria priesthood mugoka mweri cigana 26 of March. Perfect. Thank you very much. Kwa karibu ni nyote. Eu, no woge toleraga. Karibu sana. Appreciate our mom. Naru hiruwega. Karibu sana. Thank you, Pastor Sa. Murega inyote. Mwadhani ya gosho. Jaiwi ai. Uwa. Ndake na wono neko mwona. Jirami ya zokire kwa wabere. Todo woko ni kwa wito. Papa tamisiere haha rogogo koni ko wito maragwa red are moy wito ni haha misiere go akenyero koni ko nyumete na gakenera ngai ni ndo anyu ni ndo Mr. Pastor Mwangi Zakayo na washera washera mwa mangana washera wito gore musagara so I'm happy ni ndo nyokinyira makinyama akwa na ni ngumuhoera ngai muno roho ngai ndakane here ihuru lenyu muture mutugataga ngai na wasera ugo ero ni grace. Roga mana duka tano. Moro lage pio. Abi mare do mira go koli waine ne leo nani. Ano wana di moro. Roga de moro. Mono le zika na. Koli e do. Iria moho zaga. Aleluya. Eo ne moho zio te kente ugo. Komo do ke here. Otu gata magutama. I've been married for the last 23 years. Na ndirerende kuma ndirerende woikara jikarire gete pio na mere ndirauma na ndugatere ndugateyo I always make sure agithike gogona ini ni mutheru ni arite ni ahunite na nituhege ndugukwende gukoragwo ringi tutikuigua na it happens etugo ringi ni guthia gutoka kore tukuhingisa nite but one thing ndirire ngai tukigakinya kigongona ini maundu mu mothe ndimatigaga murango ini ngaingira ndirende ngiatikira maguta ma ngai aigwo gugutara kaini tugaitwo tukane tikira ndugate no thikigongona ine maguta make methe kana ngoro yake ine always make sure you are there to support him andu yanira korogamia tugate ri haha koro ni muona atugate ri ni anini mono okira ithua ria tukite guko because ne kindu kinya ndu anini mono ara ngai athurete tore to hujirio sade ne bishop bake yo ya sai modo wetoro fetro kana ni no ihokere ngodu ciake akiuga ye ni ndu anini mono arutwo 12 arutwa tatu ni Jesu athire nao uhoro yo ngiwothe wahunjirio no andikirwo ni Paulo no arutwa 12 arutwa 12 arutwa tatu ni omwanekire umwakirio ka no ehakere ngondu ciake na waya ni omehokeirwo izwe aya maroga mahaha ni omehokeirwo ngondu izwe twi ngondu cia Ngai ko mu maheage giteyo muhege tungeteria giteyo muhege maguta giteyo maguta tikindu gya guthakwo na mu maguta ni matige kwarerero ugo mararerero ni tukuhurwo barane ne muno ni Ngai ni tuguthena muno
aya kirathimo kiria makuwete ni kiriaga gutukinyira ga kinyira mundu ina kuria nja ni undu akoreka gwitikia maguta na kumanyarara na kumaragirira kugo ni ngumuhoya please reke andu aya mature na thayo reke maguta maya mabarare muno reke maguta maya makinye horo wa ngai kuria meretu ni getha cirane no ithiria ngia twirie citukinyire acera kaingi support this man and I'm happy na dashakiria ngai gatho tondu ni mushirika wa mbere kuria priesthood ni dabiriria kanitha so ni mushirika number 1 mushirika number 2 ni papa ito yo na nokire gwito kongora no yokire kongora na kuriria kiria ngugura kiria ngwendio na njogwa njoroge mwathani agoso tondu kiria kwa murwo iramenya hari athe na ukagira Hadu hanini. Eh to na kenu mushirika. Ni hadu hari acibicara inire. Hanini tu kidogo. Na batu. So do ati kia mwana pasta sa mwenye ucio to corona eh. Ona we ogitiri yo maguta. So giya murathima muno na mamukere githi cia wa bishop. I'm happy to be here. Na da kena ra ngai ni ugwe ka mwangi kura ndu marahuro horo. Maundu aya ni marathima ka huro muno. Ati ndu fati kuracia ni ndu muhonoku ndu fati kuguraria pana. Ona he mundu ikarire miaka 14 kwa rafani ni undu wa muiretu eti guherutire ni getha aracie so it's in the bible uko ni gushika gucokia gatho ndunge mwana we ni oguo cokeria ciaria ya gatho ni getha ruciaro rwaku ni rurathimo niguo ko ruciaro rwaku ni ruciaro rwaku guthe ni rurathime ni ngai na mugia twana tunatani appreciate wa mama appreciate wa mama kwa makofi mazuri kore iro iro kirwega ucio ni maito bito na ni atumagiriria na gatuteithia ni ndikugeithanitie reke ndimugeithie uguo ringi mwathani arohe ugoci ngeithia itugo mutarire makoro oro uguo tuna kiundu uguo kiwega kiho ngeithia yuguo na kiwega kiho jetago pastor Dego Abul ndimuhono ku Jesu ni mwathani na pastor Mwangi na mutumia wake ni tuli na history yo rata munene muno wa maundu maingi muno itangiariria haha na ni njui pastor ni arake na mutumia wake ni shugo twaragia na hau 206 207 na ngai ni arachi higia mwathani arohe ugoci tiga ni uraita na mathaa tondu rucio ni ngakorwo kameme kuifanga tiga ni uraita uma na mathaa mundu gwitwo Martin wa Janet ni ngera atumia ria meguku mundu ndekagirwo utatwaranite na muthuri waku wega no ta monetie gitiyo no ta monetie wendo no ta muteithitie kuri andu no mweheretie onira ni gukiruma ndu kauge ona wakwa ahanaga uguo tondu kuri mekiraga ari ange makamarumira kuu mundu ekagwo u nigukoro ni urorete muthuri u wega no kamonia gitiyo no ngeya kuhura ruhi no nguga ndungikirwo u utonetie muthuri gitiyo no tamonetie wendo ona mwenda tuhunjie kingi utamwinyihirie ona eko ni urathukuma mbeca nyingi kumukira ukamwinyihiria no kamonia ni wabata ndungikirwo u agikorwo ndi aria maugaga ati muthuri akinya akorwo ni pastor kana ni muhunjia kana ni muthuri ta njogwa njore kana beni tutiite ati aige ucerebu wake hau oke uguo ndimwire undu umwe uguo mama auga ungikorwo muthuri waku uriekaga umwirage atigage hau murango-ini atuike arite agwo ni andu nawe ndukarira kiwekaga mama atwira atiriri ariaga sadaka tondu ni oi muthuri wake ona ingira nyumba ona agithie bafu to muthuri wathie bafu ni bishop wathie bafu onoke muserere talk sa James Walker ni pastor sa James Walker ko gitiyo kya mutungatiri ni Ni ukoretwo ugietha kambuni ĩrĩa njĩhokeku ũngĩigithia nayo rĩu ndũgatangĩke rĩngĩ kambuni ya Residential Capital Limited marĩ haha nĩ tondũ wakue tũrĩ na broti thaka mũno kũrĩa mwena wa Malindi na mwena wa Matu cia 50x100 iria tũrendia na mbei ya mũhuko waku mwena wa Malindi tũrĩ ndagĩka 43 kuma Malindi Airport na tũriganĩtie na Sarget Bypass hakuhĩ na Weru Technical College broti citũ tũrakwenderia na thogora wa 150,000 peke yake ũkaigĩrĩra 50,000 icio ingĩ na mĩeri ĩtandatũ ũkegĩra title deed yaku atĩ ũroria matu na kuonia atĩa twĩna broti along kivandini masinga bypass gatagatĩ ka Mutua Mwaki na Kalundu shopping center na nĩ ndagĩka 15 tu kuma Matu town tũrakwenderia na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 250,000 peke yake warĩha ciringi 250,000 icio ingĩ ũkarĩha na ihinda rĩa mĩeri ĩtandatũ mũrata wakwa ndũkeyohe rĩngĩ ũhoro wĩnaguo ha ũhoro makĩria no ũtũhũrĩre thimũ namba 070
0503272768 kana 0722113630 kana tusherera wa vijina shito Royal Town Dev Cash House first floor room number 9 waraneria naidwe Residential Capital Limited Home Lives Dreams.